Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmaarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ papapapapa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Onakorwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩre-rĩ, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. No nĩ ndĩ mũkĩa, no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Ti kairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo? Nĩkĩ Na nĩguo eka? nginya ge gakuhĩ. Nĩkĩ eka? Rĩu karanegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehe chari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Ĩĩ biũ biũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno nĩkĩo tũramũbutanirie. Koguo ũnjĩre o wega. Nĩ ndakwĩrĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu na nĩ airĩtu a mũrũthi, ndikwenda kũigua. Mkate nayo kusema ukweli, siagi, bata. Wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o wa mwambĩrĩrio wanacihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV nĩ kuga na gwĩka. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa 2 manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamuoha mĩkanda. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, ririkana ũhũthũ wakwa, ririkana wonje wakwa, no ririkana tu ndĩ wĩra wa moko maku, na nĩwe ũnjĩhokeire kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ. Reke tũrĩkanĩre na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na tũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũgĩthaithana hamwe na tũkĩaranĩria nawe. Jehova, eheria ngoro nditũ thĩinĩ witũ, eheria ngoro cia muku thĩinĩ witũ, ũhande wendo ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata. Tũtirĩ mĩhianano tũkũinamĩrĩra ithuĩ. Ngai we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ mwagĩrĩru Ngai wa igũrũ, wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũrĩ hinya tawe. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩiguaga tiga we. We nĩwe ũtũthikagĩrĩria na ũgatwamũkĩria twakaya. Ti itherũ we wĩ Ngai. Mawaganu maitũ nĩ njũĩ nĩ makĩrĩte njano, no ndakũhoya ũndekere Ngai, ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani. Ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩakwa na ngarũgama ithenya-inĩ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, ngetigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe, ngetigithũkania na ũũru wa mĩthemba yothe, nĩgetha ndutwo na thomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndĩretĩkia wĩ Ngai ũhotanaga, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrohotana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ũtũhotanĩire igũrũ rĩa ũgitĩri. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, araika Ngai, nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa Jesu ũtũgitĩrĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũngitĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhotanĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, na arĩa arwaru ndaria kũhona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa Jesu kĩgongona gĩtheru, ndeiga moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa presence ya Roho waku Mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku rũcinĩ rũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa ngoro ciao itũkũyanĩte. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa arĩa mena maruo ngoro-inĩ ciao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mararigwo ũrĩa megwĩka na njĩra ĩrĩa mekũgerera. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro iria ithinĩkanĩtio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro iria ciĩrirĩirie kũrũgama wega, no itihotaga nĩ tondũ wa matũkũya ma mũciĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. We ũrũgamagia ngoro ciaku, we ũheanaga gĩkeno kĩa anointing, we ũrekagĩrĩria hinya na ũhoti igũrũ rĩa ũtungata waku, ona rĩrĩa andũ me ruo-inĩ makambararia rĩtwa rĩaku, ona rĩrĩa andũ me kĩgeranio-inĩ kĩritũ makambararia rĩtwa rĩaku. Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ ndagũtĩĩa. Ndahoya ũthambie na ũtherie rũcinĩ rũrũ. Theria kĩgongona gĩkĩ Ngai wa igũrũ. Theria athuri aya Mwathani na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twakũhoya ũtũiguĩrĩre tha Ngai. Twakũhoya ũtwĩtĩkĩrie tu tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũrĩithi mwega. Ũtũrĩithĩrie ho na ũtũrutĩre ho. Ũtũthomithĩrie ho. Wega waku ũtũigane. Jehova Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Njetereire gũkuona ũgĩtũhotanĩra tu mũthenya wa ũmũthĩ, na ũgĩtũhe irio citũ cia gũtũigana mũthenya wa ũmũthĩ. Watwarĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka atĩ irio citũ cia gũtũigana nĩ kiugo gĩaku, kĩrĩa kĩrĩtũtongoragia mũthenya na ũtukũ. Ũtũheage irio citũ cia gũtũigana. Andũ manerirĩria kũheo irio cia thĩ cia kũmaigana. Andũ manerirĩria kũheo mĩgate ona ndengũ na indo iria ingĩ, no tondũ we wĩ Ngai, ithuĩ twerirĩria irio citũ cia gũtũigana, kiugo gĩaku kĩa o mũthenya. Tondũ nĩwe werire Caitani, kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, atĩ to mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo. Jesu mũthamaki wa thamaki, twerirĩria mũgate ũyũ wa kiugo gĩaku nĩgetha ũndũrie muoyo. Ndawĩrirĩria mũno mũgate ũyũ. Nderirĩria mũgate ũyũ ũkinyĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha ũmatũrie muoyo. Arĩa ahotomu Ngai mahotomore, arĩa ahinyĩrĩrĩku Ngai mahatũre, arĩa hinyaru Ngai mekĩre hinya, arĩa matarĩ thayũ heana thayũ, kũrĩa gũtarĩ gĩkeno heana gĩkeno, kũrĩa kũrĩ na ruo thengia ruo. Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩwe ũtũmaga andũ manyitane, we nĩwe ũtũmaga andũ maiguanagĩre tha. Teithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ aya matũre manyitanĩrĩire mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra manyu. Kĩndũ kĩu kĩnyinyi kĩna mũndũ ũyũ mũthingu wa Ngai kĩrotuĩka kĩguni ũtũũro-inĩ waku, kĩrotuĩka ũteithio wĩra-inĩ wa Ngai. Maandĩko maroiga kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Jesu mũthamaki wa thamaki, we Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti, we Nĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rathima wĩra wa moko ma andũ aya, rathima biacara cia andũ aya, rathima mawĩra mao makiumagara na makĩhũndũka, magitagĩre mũrĩithi mwega. Aya nĩ monanĩtie wendo kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndũkanariganĩrwo nĩo Jehova, ndũkae kũriganĩrwo nĩ athuri aya, nĩ tondũ nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Ndũkanariganĩrwo nĩ atumia aya, tondũ nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Anake na airĩtu nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Ciana cia ngenge no iragwathĩkĩra, no irakũgoca na nĩ irakũinĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mawĩra marĩa marutaga na moko mao, angĩ maikagia mĩoyo yao ũgwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa, angĩ marutaga wĩra kũndũ mamenekete mũno, kũndũ matathikagĩrĩrio na mataiguagwo, angĩ marutaga wĩra kũndũ kwĩna mĩtino mĩingĩ, angĩ marutaga wĩra kũndũ marerirĩrio matamburwo, maitwo thakame na maharaganio. No wanarũgama na ũkamarũĩrĩra, wanarũgama na ũgekĩra rũirigo, Jesu kĩgongona gĩtheru, wanarũgama na ũkarũgama nao, wanamairigĩra, wanamahitha. Angĩ Ngai kĩgongona kĩama manaruta wĩra kũndũ mathinĩkanĩtio ngoro na meciria, angĩ manatunywo indo ciao. No nĩ ngũkena Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ũkũmaririkana, nĩ ũkũreka thigino yao ndĩkae kũhurunjũka, nĩ ũkũreka ũtonga wa andũ aya ndũkae kũhurunjũka. Rathima kĩrĩa kĩroka moko-inĩ maitũ gĩtuĩke gĩa gũgũtĩithia na gũkũgocithia. Rathima kĩrĩa kĩroka moko-inĩ maya makwa, ndũkanareke Ngai wakwa, mwathani wakwa, kĩnjehũre mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo, nĩgetha ndũrie wega na ũtugi waku. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu nĩ makwĩrirĩirie na nĩ makwendete mũno, mũrĩithi mwega. Kĩrĩa gĩoka moko-inĩ mao mwathani, nĩ mehokekaga na maciaro ma mbere. Mweri ũyũ tũkĩruta maciaro ma mbere, nĩ kũrĩ arĩa mehokekete, ndũkae kũriganĩrwo nĩo mwathani. Nĩ kũrĩ arĩa maiguĩte mũgambo waku na makawathĩkĩra Ngai, ndũkae kũriganĩrwo nĩo. Na nĩ mehokekaga na icunjĩ cia 10 mwathani, nĩ mehokekaga na love offering. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkae kũriganĩrwo nĩo. Thigino ĩno yao mahandaga kĩgongona-inĩ ĩrĩ maciaro ma mbere, ĩrĩ magongona ma mĩthemba yothe. Ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa ma thigino ĩno ĩtuĩke ya kũũrĩra thĩ. Ndũkareke mĩnoga ya andũ aya ĩtuĩke ya kũũrĩra thĩ. Ruo rwao nĩ ũrũĩ, miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao nĩ ũmĩũĩ, mĩnoga yao nĩ ũmĩũĩ, kũrĩa marutaga wĩra nĩ ũkũĩ, na nĩwe ũmahandĩte kuo. Reke marũgame wega ũtugi-inĩ waku na kiugo-inĩ gĩaku, marĩrĩrie thamaki wao waku na kĩrĩa kĩrĩonekaga mũthamaki wa thamaki, thutha wa mĩnoga na kũruta wĩra na moko mao. Jehova, arĩa mehokeka na maruta ũkamarathimaga, arĩa mehokeka na maciaro ma mbere ũkamarathima, arĩa mehokeka na first fruit ũkamarathima, arĩa mehokeka na sacrifices ũkamarathima, arĩa mehokekaga na icunjĩ cia 10 ũkamarathima, arĩa mehokekaga na love offering ũkamarathima. Jehova, nĩ tondũ wĩ Ngai, aya othe nĩ merirĩirie kũrathimwo nĩwe. Ndametĩria kĩrathimo kĩa financial breakthrough, ndametĩria kĩrathimo na ũtugi waku. Ndetĩkia arĩa mahandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ matekwĩhoka mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo, matekũhĩngĩcwo meciria, Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ũkũmarathima. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama mehokekaga na indo ciao thimũ-inĩ ici na paybill namba-inĩ na account namba-inĩ, matekwĩhoka mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, aya nĩ ũkũmambararia na nĩ ũkũmaririkana, nĩ ũkũmatũria wega-inĩ waku, nĩ ũkũmatũria kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Nĩwe wĩrutagĩra wĩra, ithuĩ tũtingĩgwethera indo ciaku, nĩwe weyethagĩra indo ciaku, we nĩwe wĩyethagĩra indo ciaku. Ndingĩkũhang'ĩra Ngai, we nĩwe wĩhang'agĩra. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndirĩ mĩgũnda ingĩgwethera, ndirĩ manyũmba ingĩgwethera, we nĩwe wĩyethagĩra. wĩhang'agĩra igũrũ rĩa wĩtĩkio ũrĩa ũhandĩte thĩinĩ wa ngoro-inĩ ĩno yakwa. We nĩwe ũhang'agĩra wĩra waku, we nĩwe ũhang'agĩra kũrĩa ũgwakĩrwo igongona, we nĩwe wĩhang'agĩra, nĩwe wĩrutagĩra wĩra. Mũthigari mwega nĩ uniform aheagwo. Ngai, nĩ tondũ nĩ njĩtĩkĩtie ũguo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Handa wĩtĩkio thĩinĩ witũ, handa ũtugi waku thĩinĩ witũ. Mũrĩithi mwega Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ njetereire kuona ũkĩhotana, nĩ njetereire kuona ũkĩhotanĩra, tondũ we nĩwe wĩhang'agĩra, we nĩwe wĩyethagĩra indo ciaku, we nĩwe wĩrutagĩra wĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũra nyambararĩtie, nĩ tondũ nĩ wĩrutĩire wĩra ngoro-inĩ cia thuri aya na atumia, ngoro-inĩ cia anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ wĩrutĩire wĩra Ngai wa igũrũ, nĩ wĩrutĩire wĩra mũthamaki wa thamaki, nĩ wĩrutĩire wĩra Ngai wakwa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wega na ũtugi waku reke ũnjigane, kiugo gĩaku reke kĩndongorie. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku Jesu, kĩgongona kĩa ma. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie Ngai, wĩonanie Mwathani. Ĩkĩra hinya ngoro-inĩ cia andũ aku nĩgetha matoranie ũru wothe ũrĩa manathĩrĩrio, ndũkanamanyite na ndũkanamakinyĩrĩre, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndametĩria rũirigo rwega andũ aya aku, ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndametĩria ũtorania mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kuorĩo, guoko gwaku kuomotho kũrĩ maũndũ marĩa kũnyitĩte, guoko gwaku kuorĩo kũrĩ maũndũ marĩa kũnyitĩte, Jehova, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo. Na tondũ wĩ Ngai, maũndũ marĩa guoko gwaku kuorĩo kũnyitĩte nĩmo ndathĩrĩria igũrũ rĩa andũ aya. Mwathani, ngumo na gĩtĩo na ũtonga mũnene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndigũcenjia kĩoneki gĩa Theophilus, ndigũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ wa Theophilus. Kĩoneki nĩwe Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hitho ciothe nĩ ciaku, mũrĩithi mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, wĩrutĩre na wĩgocithie naguo. Mbara ciaguo nĩ ũciũĩ, mĩbango mĩũru ũngĩkorwo ũkĩbangĩrwo nĩ ũmĩũĩ, wega ũngĩkorwo wĩra ũyũ ũkĩbangĩrwo nĩ ũĩ. Ndakwambararia mũno Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa manyararaga wĩra waku, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa manyararaga ndungata ciaku. Tũtingĩona ihinda rĩa kũhoya tũngĩaga andũ a gũtũnyũrũria, tũngĩaga andũ a gũtuorota, tũngĩaga andũ a gũtũkararia, tũtingĩaga tũtingĩona ihinda rĩa kũrũgama wega. No nĩ ngũgũtĩĩa we Mwathani, we mũrĩithi mwene thayũ, we mũrĩithi mwene gĩkeno, we wambararagia maũndũ mothe, we wonanagia ũhotani na hinya waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha ndungata ici ciaku ngĩkwĩra ũmaririkane tu, marũĩrĩre tu, mahithe tu Mwathani. Arĩa arwaru mahonie, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona, arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ ndaria mahĩndĩ maya kũnyitana, arĩa marwarĩte na matireigua me ICU, ndametĩria mĩhũmũ ya wega wa matu-inĩ nĩgetha meigue na marahũke rĩngĩ. Aya marwarĩte mĩrimũ ya ũgũrũki, mararaga makĩbogotha ũtukũ, ndaregana na ndaimono cia ũgũrũki, ndaregana na ndaimono ya kũbogotha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaregana na mahinya mothe ma kuma kusimu marĩa maikĩirie andũ a Ngai nĩgetha marware makue. Caitani wendaga andũ marware makue na andũ marĩaga, ndagũtigithũkania na andũ a Ngai arĩa marwarĩte na magakoma mathibitarĩ-inĩ, arĩa marwarĩte na magakorwo me mĩciĩ-inĩ. Haha hatirĩ kĩndũ ũkĩwĩonera. Mĩrimũ yothe ya kuma kusimu ndamĩcokia kusimu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtugi, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, wĩgocithie. Ndũkanareke njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ, hunjie na muku, hunjie na rũmenake, hunjie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ona rĩrĩa ndĩ mwaki-inĩ, hotithagia kũhunjia kiugo gĩaku ũrĩa kĩhana. Ndũkanareke ndĩyũrĩrie kana ndĩyorotere, tondũ ũcio ti wĩra wakwa. Ona rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ mũnene, humbaga riri waku, heaga gĩkeno kĩa ũhonokio, heaga gĩkeno kĩa anointing, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra ũtũrathime twĩ ngwatanĩro, ithuĩ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja, arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ mwena wa Facebook, arĩa marĩ mwena wa YouTube, ona arĩa marĩ mwena wa Theophilus TV, othe ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndametĩria gwĩtĩkĩrĩka, ndamatigithũkania na maroho ma rejection, ndamatigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono, ndamatigithũkania na mikosi yothe ya Saitani, ndamathĩrĩria kĩrathimo na mũnyaka wa igũrũ na kĩrathimo kĩa igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Twĩ harĩ we Mwathani, tũkĩambĩrĩria ũrutani ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ithuĩ tũtirĩ na ũũgĩ, tũtirĩ na ũmenyo na tũtirĩ na ũtaũku, na tondũ nĩ watũtigĩire mũteithia, Roho wa Ngai, ĩtĩkĩra gũtuĩka mwarimũ witũ, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mabuku maya, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria kiugo gĩkĩ, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mũthomere, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mũtaũkĩre wa kiugo ona mũnyitĩre wa maandĩko ma Ngai. Na tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai na nĩ kĩnene ta Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha mũrĩithi mwega twagage kũhiũha na twagage kũhora. Nĩ kaba ũhiũhe, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ kaba ũhore. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie, wĩyonanie, wĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ, tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na gũthoma kiugo gĩake gĩtheru thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli igĩrĩ, na nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Rekei tũhoe. Nĩ ndagũtĩĩa Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndagũtĩĩa Jesu kĩgongona kĩa ma. We ũiyũirwo nĩ ũthingu na ũtheru, nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Jesu. Ũrotĩo na ũrokumio mũno, na ũroambarario mũno. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Ndĩ guoko-inĩ gwaku, ngĩenda gũtungatwo nĩwe, ngĩenda kũhithwo mũno nĩwe, o na ngĩenda kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe Mwathani. Nĩndagũthaitha wĩtĩkĩre kũũhitha, ta ũrĩa wahithire Jeremia hĩndĩ ya Mũthamaki Jehoiakini marĩ na Baruku. Ĩtĩkĩra kũhitha kĩgongona gĩkĩ, ta ũrĩa wanahitha igongona ciaku, iria ikwambararagia na ma na roho. Ĩtĩkĩra kũhitha kĩgongona gĩkĩ Ngai. Ĩtĩkĩra kũhitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na wĩtĩkĩre kũmahe security nĩ tondũ nĩ aku. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ wa gũtwĩhokera rũcinĩ rũrũ gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku. Ngai kĩgongona kĩa ma Ndongoria na ũtongorie andũ aku. Kiumia-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩkĩo twĩna mahoya ma kũrĩkĩrĩria ma mweri, kuma ira na ũmũthĩ na rũciũ. Thursday nĩ meharĩrĩria ma mũthenya wa Friday. Ngai ĩtĩkĩra gũtũigua. Ngai ĩtĩkĩra gũtũigua. Ti ũingĩ wa andũ, nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio. Na nĩ ũingĩ wa gũkwĩhoka na gũkwambararia mũno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, nĩ twĩrirĩirie kumwo thutha nĩwe. Nĩ twĩrirĩirie Ngai kĩgongona kĩa ma ũkorwo wĩ Ngai witũ tu, na wĩtĩkĩre gũtũigua. Ruo rũrũ nĩ rũingĩ, mathĩna maya nĩ maingĩ. No tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, Ngai wĩgocithie. Tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, Ngai wĩgocithie. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndũrĩ moko-inĩ ma ahoi mĩhianano. Ndũrĩ moko-inĩ ma mũmena Kristo. Bũrũri ũyũ ũnengeranĩte moko-inĩ ma athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, no ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ kĩũmbe. Ngai tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ngai tũtongorie na ũtũhithe mũno. Tũhithe mũno Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhithe mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma. Wĩgocithie na wĩyonanie. Wĩgocithie na wĩyonanie. Na tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, thayũ waku reke wonekane. Hinya waku reke wonekane. Ũtorania waku reke wonekane. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrũaga mbara citũ nginya kũndũ tũtarĩ. Ũgatũhotanĩra tu no tondũ wa tha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Hinya waku nĩ mũingĩ mũrĩithi ũrĩ hinya. Hinya waku nĩ mũingĩ mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Hinya waku nĩ mũingĩ we Ngai mwĩhokeku. Hitha athuri aya Mwathani, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũhithe tu Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũhithe tu tũtikae gũkinyĩrĩka nĩ oragani. Arĩa marekereirie roho wa wonje rĩera-inĩ. Aya athuri matikuonja na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona niĩ ndikuonja Mwathani. Tũreganĩte na mĩrimũ yothe ya wonje mũrĩithi ũrĩ tha. Jesu kĩgongona gĩtheru. Jesu kĩgongona kĩa ma. We nĩwe hinya witũ. Tũrekere tu Ngai. Tondũ wanairio ngoro nĩ ithuĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno. Nĩgetha ũtũigue mũrĩithi ũrĩ tha. Ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ Ngai. Ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Jehova Ngai kĩgongona gĩtheru. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai. Nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ hinya. Nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ ũhoti. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene hinya. Jesu kĩgongona gĩtheru. Jesu kĩgongona kĩa ma. Ũrotĩo na ũrokumio na ũroneneha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũgĩtĩkia we nĩwe hinya witũ. Tũgĩtĩkia we nĩwe thayũ witũ. Tũgĩtĩkia we nĩwe mwĩhoko witũ. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Tũtirĩ Ngai ingĩ tũkũinamĩrĩra. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ ngwambararia niĩ. Ndikwambararia ngai iria ciambararagio nĩ athamaki a thĩ. Ndikwambararia ngai iria ciambararagio nĩ anene arĩa marĩ igweta, kana mũndũ wothe wĩ igweta. Ngwambararia Ngai ũrĩa njũĩ na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ngai ũtarĩ ũiru, Ngai ũtarĩagĩra mũndũ ng'ũũrũ, Ngai hoyaga na akanjigua. Ngai njaragia nake na agathikĩrĩria. Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũrĩra. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ ndanathinĩkanio nĩ nĩwe nĩ tondũ waku. Ndanathinĩkanio nĩ tondũ wa wĩra waku. Ndanorotwo na ndanokĩrĩrwo nĩ tondũ wa wĩra waku. No wananyitĩrĩra wĩra ũyũ ndũrĩ wareka ũbacane. Niĩ ona ti niĩ ũnyitagĩrĩra. Niĩ ona ti niĩ ũmenyagĩrĩra. No nĩ ũmenyagĩrĩra kiugo gĩaku. Nĩ ũmenyagĩrĩra wĩra waku. Na tondũ nĩ kũũhũthĩra ũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, Nĩ ngenaga ũkĩmenyerera kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ngenaga ũkĩmenyerera wĩra ũyũ waku. Nĩ ngenaga ũkĩmenyerera kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha. Ti itherũ wĩ mwagĩrĩru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Menyerera kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wao. Menyerera ũtungata ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wao. Menyerera ũhoti mũnene ũrĩa ũmahete, na ũũgĩ na ũkuũku na ũtaũku wa maũndũ. Ngai tũhe roho wa ũũgĩ kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Tũhe roho wa ũmenyo, tũhe roho wa ũtaũku. Na tondũ ti itherũ wĩ Ngai, nĩ njetereire kuona ũhotani waku, nĩ njetereire kuona hinya waku, Nĩ njetereire kuona ũnene waku. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Maũndũ maingĩ ona ndingĩhota gũtarĩria marĩa matũmĩte njĩkĩre ũira we wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũrĩ ũndũ ũhithĩte ndundu. Ndũrĩ ũndũ ũhithĩte ndundu. Thengiũ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũinamĩrĩra mũno mwene ũhoti. We Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene riri, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩwe ndĩrirĩirie gũtũũrania nawe, nĩwe ndĩharĩirie gũtungatĩra. Jesu mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndanengerana project cia andũ aya moko-inĩ maku. Andũ aya nĩ maranjĩra mena ma project matiganĩte. Arĩa mena mĩako me moko-inĩ maku, heana financial breakthrough. Arĩa marĩ ũgũri-inĩ wa mĩgũnda, heana financial breakthrough. Jehova na arĩa mena mathirĩ mateithie mahote kũrĩha. Nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani. Project citũ ciothe twaciga kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Niĩ project yakwa ya mbere nĩ gũgũtungata. Nĩ gũkwĩhoka na gũkwenda mũno. Thutha ũcio kĩrĩa ũkuona nĩ kĩnjagĩrĩire nĩ ũkũndathima nakĩo. Tondũ ugĩte nyambe mathie ũthingu wa Ngai, maũndũ macio mangĩ nĩ ũgũkirĩrĩria. No andũ aya aku project iria menacio ciĩ moko-inĩ maku, Jehova mahũthĩrie, mumagarĩre na mũhũndũkĩre. Mũrutĩre wa wĩra mahũthĩrie. Marĩhĩre mathirĩ, rathima wĩra wa moko mao, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Aya amwe ao nĩ mehokekaga na icunjĩ cia ikũmi, na nĩ mehokekaga na mĩthithũ ya wĩra wa nyũmba ya Ngai. Nĩ mehokekaga na ithandũkũ rĩrĩa warĩtie ũhoro warĩo thĩinĩ wa Thamaki wa Mbere 12, rĩrĩa woigire kũgerera kanua-inĩ ka Mũthamaki Suleimani, rĩigwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ tondũ wa mabataro ma nyũmba ya Ngai. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku, arĩa mehokekaga marathime, arĩa manehokeka magakwama makwamũre, arĩa merĩgĩrĩire no marĩhokeka hiũha hiũhia ũndũ ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Mũthamaki wa athamaki. Rathima mĩnoga ya andũ aya, rathima thigino yao, rathima wĩra wa moko mao. Arĩa othe marehokeka na icunjĩ cia ikũmi kĩgongona-inĩ gĩkĩ, makũmĩre cianangi. Arĩa othe marehokeka na maruta ma gĩkeno, na ngwatanĩro theru na wendo mũingĩ, Jehova, marathime, Mwathani, na ũmaririkane. Arĩa othe marutĩte magongona marĩ ruo, Ngai maiguĩrĩre tha na ũmatoranĩrie. Tũrĩ atirĩrĩri bũrũri, Mwathani. Magongona ma atirĩrĩri bũrũri nĩ ũkũmamũkĩra. Magongona ma atirĩrĩri bũrũri ũyũ, Mwathani, ũmabangĩire atĩa? Nĩngwenda kuona ũrĩa ũhaarĩrĩirie arĩa mekwĩhokeka. Nĩngwenda kuona ũrĩa ũhaarĩrĩirie, ũrĩa ũnjathĩte. Nĩnjetereire Mwathani, ũranjĩrire nĩ kũrĩ arĩa werekeire. Nĩngũkena mũno, nĩngũkena mũno Ngai. Andũ aya magĩkaruta ũira moige nĩ makuonete, moige ũthamaki na ũhotani nĩ ũkĩte moko-inĩ mao, nĩ tondũ nĩ mehokekaga na nĩ maiguaga. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maririkane. Nĩ ndĩrenda kuona ũrĩa ũharĩrĩirie gwĩka andũ aya. Nĩ ndĩharĩirie Mwathani na nĩ njetereire, tondũ nĩ mekwĩhokeka na magongona ma tirĩrĩri bũrũri. Githĩ tiwe wehokekire wamũkĩra igongona rĩa Gideoni? Githĩ Mwathani ndwamwambararirie ũkĩmũruta rũkũngũ-inĩ rwa mathĩna? Na nĩguo arĩ na ũira mũnene atĩ nĩ wa thĩni mũno thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Manase. Githĩ Ngai nĩ ũgarũraga? Githĩ Ngai nĩ ũtĩithagia? Githĩ Ngai nĩ wambararagia? Mũrĩithi mwega githĩ towe warĩ na Moridekai? Githĩ Mwathani nĩ ũtuaga andũ athamaki? Githĩ nĩ ũrutaga andũ rũkũngũ-inĩ? Githĩ nĩ ũtigithũkanagia arangĩri ũkamatua arangĩrwo? Githĩ ti-itherũ wee nĩwe Ngai ũrĩa ũhonokanagia gĩkuũ-inĩ o na kĩhaarĩrĩirio? Niĩ nĩnguonete ũhoro-inĩ wa kũũhonokia moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ a nyũmba yakwa kĩũmbe. Nĩnyonete ũkĩĩhonokia na ũkĩndũĩrĩra. Nĩnyonete ũkĩĩhonokia, Ngai. Gũtiecirĩtio na gũtirĩ mũndũ ũngĩetĩkirie atĩ no ndũmanĩrwo nĩgetha njagithio thayũ na njeherio, no wee wĩ Ngai. Ti-itherũ wĩ Ngai. Ti-itherũ wĩ Ngai ũhonokanagia. Ti-itherũ wĩ Ngai ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ. Andũ aingĩ o na angĩamaheire ũhoro mbere ĩyo matingĩaiguire na matingĩetĩkirie. No nĩ thengiũ nĩ kũreka meyonere na meiguĩre. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ gũkinyanĩria ihinda rĩa kuonania ũtugi ũrĩa ũndugĩte naguo. Nĩ ngwĩnyihĩirie mũno Ngai. Nĩ ngwĩnyihĩirie mũno Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ ngwĩnyihĩirie mũno mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndĩna ngatho nyingĩ Mwathani, tondũ niĩ nĩ ũngitĩrĩte na ũkahotanĩra. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũgitagĩra. Nĩ njũĩ wĩ Ngai wambararagia. Nĩ njũĩ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũiguaga tha. Nĩ thengiũ nĩ kũnjiguĩrĩra tha. Nĩ thengiũ nĩ tha ciaku. Nĩ thengiũ nĩ kũiguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ kũiguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Maiguĩrĩre tha marĩ o kũrĩa marĩ. Maiguĩrĩre tha marĩ mawĩra-inĩ mao. Maiguĩrĩre tha marĩ mĩciĩ-inĩ yao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bũrũri ũyũ tũiguĩrĩre tha. Bũrũri ũyũ tũiguĩrĩre tha. Nĩ tũnogire nĩ mũrukĩ mũru wa thakame. Nĩ tũnogire nĩ mũrukĩ mũru wa simba. Nĩ tũnogire nĩ gĩkuũ gĩa ciana. Nĩ tũnogete Ngai nĩ kũigua na kuona. No tondũ twĩ mahinda-inĩ ma ithirĩro, tũthare Mwathani, tũthare we mwene hinya, tũthare Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũhonokie we mwene thayũ. Tũhonokie tu we mwene ũhoti. Honokia bũrũri ũyũ wa Kenya. Honokia bũrũri ũyũ Ngai. Ũhonokie moko-inĩ ma tũng'aurũ. Ũhonokie moko-inĩ ma roho wa wara na ũhinga, na ũgo na ũragũri. Honokia bũrũri ũyũ moko-inĩ ma roho wa nyoka. Wahonokirie Isiraeli ũkĩmaruta roho-inĩ wa nyoka kwa Firauni. Ti-itherũ wee wĩ Ngai. Ti-itherũ wee ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Ti-itherũ wee wĩ mũtheru Ngai. Ti-itherũ wee nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ũhonokanagia, nĩ ũtharaga, nĩ ũtiiragĩrĩra, nĩ ũgitagĩra, nĩ ũmenyagĩrĩra Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We ũragocwo kũu matu-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24 na araika a matu-inĩ. Makĩinamĩrĩria mothiũ mao thĩ marutĩte thũmbĩ ciao, makiuga wĩ mũtheru, o na ithuĩ tuoiga wĩ mũtheru. O na ithuĩ tuoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai. Tuoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru mwene ũhoti. Ndoiga wĩ mũtheru rũcinĩ rũrũ. Ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We mũthamaki wa thamaki, we mwene riri, we mwene thayũ, wĩ mũtheru Ngai. Gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti, mwene ũgitĩri wothe na ũmenyereri wothe nĩ ndakũinamĩrĩra. Na ndoiga wĩ mũtheru na ndũngĩcenjio na kana ũgarũrũke. Wĩ mũtheru mĩkĩre-inĩ itũ yothe ya maũndũ. Wĩ mũtheru ũtungata-inĩ ũyũ mũrĩithi ũrĩ tha. Wĩ mũtheru bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Wĩ mũtheru kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũnjĩhokeire. Wĩ mũtheru Ngai. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku na gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. Gũtirĩ ũtarani ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũũgĩ ta waku. Ti-itherũ we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twambararĩtie. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata mũthenya na ũtukũ. Tũtigwĩtukania na ngai cia thĩ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Tũtigwakia mĩaki mĩgeni kĩgongona-inĩ gĩaku. Jehova, tũtikũinamĩrĩra Afilisti nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Tũtikũinamĩrĩra Akalidei na ago na aragũri nĩgetha twĩhumbe. Nĩ rĩĩtwa rĩaku itheru, nĩ rĩĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya, nĩ rĩĩtwa rĩaku rĩrĩ ũhoti. Ti-itherũ wee nĩwe Ngai na nĩwe gĩkeno gĩakwa. Nĩwe gĩkeno gitũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩwe gĩkeno igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Ti-itherũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndagũtũũgĩria mũno. Thayũ nĩwe ũheanaga, ũtugi nĩwe ũheanaga, ũtorania nĩwe ũheanaga. Ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩwe ũheanaga, ũkuũku nĩwe ũheanaga. Ũtaũku wa kiugo gĩaku nĩwe ũheanaga, ti-itherũ we wĩ Ngai. Wanaigua ndungata ciaku cia tene nĩ tondũ wa kwaria nawe, nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũkũnjigua na nĩ ũgũthikĩrĩria. Ihinda rĩrĩ ndĩrakaya nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Ihinda rĩrĩ ndĩrathaithana nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩkũmenya Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Ngai ũrĩa hunjagia nĩ Ngai na ndigũtukania Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge Amen, Amen, Amen. Njĩra harĩa ndoimĩrĩire na harĩa arĩa marĩ maingata mũici kana ta mũteju ũtete nyoni ngĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia nĩ mũkũri wakwa nyita watho wake rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo ngakinye igũrũ. Hĩndĩ ya gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri nĩ mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũrĩa wa ma akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheru na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ mwĩmenyererei ngoro ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta. Na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩ Tũgakenaga atĩa tũmenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka. Mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna thũ cia ũhoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa tũmenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka. Mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna thũ cia ũhoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai amũtoranĩrie mũno, na Ngai amũhe ihinda rĩa gũthaithana, rĩa kũgoca Ngai, na ihinda rĩu rĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Jehova. Wikendi yaku ĩrakĩhanaga atĩa hihi? Rĩu rĩ, ndũĩ tũkĩrĩ ũhoro-inĩ wa kũrĩkĩrĩria mahoya na ũhoro wa gũ confirm rĩtwa rĩrĩ rĩa tirĩrĩri bũrũri. Niĩ rĩ, ũhoro ũrĩa wĩ wakwa nĩ njarĩtie, ona ingĩgeria kũgemereria ndagĩka-inĩ cia mũico rĩ, ũrĩa ũiguĩte nĩ ũiguĩte, na ũrĩa ũnyitĩte nĩ ũnyitĩte. Mwathani ũyũ nĩ mwathani na ndarĩ itherũ. Ngai ũyũ nĩ Ngai na ndarĩ itherũ. Na tondũ no tũgũthiĩ na mbere na mahoya, ira na ũmũthĩ na rũciũ, na rũciũ twĩna mĩtambo ya Jambo Radio, no ngamĩkĩra gũkũ studio, na no tũgũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atũhete, nĩgetha tũgĩtũngane mũthenya wa Friday, mweri ĩmwe mweri wa kanana, na tũthaithane nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Nĩ ndĩretĩkia Ngai harĩ na ũndũ egwĩka na harĩ na ũndũ ekĩte, na Ngai nĩ aiguĩte. Ikinya rĩrĩa rĩtigarĩte nĩ rĩaku, rĩa tirĩrĩri bũrũri. Na nĩ ndĩraiguĩrĩra andũ tha, tondũ ngoro nĩ ciendaga, no mwĩrĩ ũkaremwo. Menyerera ndũkagwe kĩgeranio kĩritũ ndagĩka ya mũico, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Na githĩ tũtigĩthomete nawe mũno mũno ũhoro wa ibuku rĩa Danieli ĩmwe, na tũkaigua ũrĩa mũthamaki Jehoiakimu athamakaga bũrũri wa Juda, na mwaka-inĩ wa gatatũ gũthamaka kũu gwake Nebukadinezaru mũthamaki nake akĩonekana. Nĩngwendaga twĩcirie ũhoro wa Asipenazi ũrĩa woigire kĩrĩa arenda. Ndiũĩ we nĩkĩ ũrenda, sijui nataka nini, ona ndiũĩ wendaga atĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ũrĩ wandĩka kĩrĩa ũrenda, nĩ ũrĩ wandĩka ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Asipenasi oigire atwarĩrwo njamba ciĩna hinya, njamba ciĩna meciria mahiũ, njamba ciĩna meciria makuũku. Arabu agĩcoka akiuga etherwo andũ athaka, na agĩetherwo. Ũthamaki-inĩ ũyũ tũrĩ rĩ, rĩu kwĩna ũritũ mũingĩ wa maũndũ rĩ, andũ a Ngai nĩ mekwambarara, na mũnjĩtĩkie. Na Ngai nĩ egũtũhitha na nĩ ekũhitha andũ arĩa marĩ ake, na mũnjĩtĩkie. Nĩ njũĩ mwarora no mwage kuona, na mwathikĩrĩria no mwage gũtaũkwo, no ndĩmũhe mwĩhoko mwage kũwamũkĩria, tondũ hihi wa ruo. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka. Tondũ ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ cia ĩĩ na amina. Tiga gũthikĩrĩria andũ ũrĩa maroiga. Tiga gũthikĩrĩria ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Thikĩrĩria mũgambo wa Jesu mũrĩithi ũrĩa wĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ njũĩ wanathũkio mũtwe, wanathũkio meciria. No wĩtuĩrĩrie ũhoro na wĩtuĩrĩrie kĩrĩra. Wĩtuĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũthingu mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa Asipenazu, Asipenazi kũmenya kĩrĩa arenda. Arenda andũ a mũthemba ũrĩkũ? Nĩ ngwĩraga Ngai atĩrĩrĩ, Ngai, andũ manataũkwo nĩ kĩrĩa marenda. No no nyende ũndeithĩrie athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Mataũkwo nĩ kĩrĩa marenda na makũgwetere. Ihinda-inĩ rĩrĩ twĩ mahoya-inĩ ma kũhoera bũrũri. Na ihinda rĩrĩ tũrarĩkĩrĩria kiumia gĩkĩ kũhoera maruta na magongona maitũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngenetio nĩ ũtugi wa Ngai na ngakenio nĩ ũmenyereri ũrĩa Ngai witũ akũmenyereire. Rekei ndĩmwĩre thĩ ĩno nĩ ĩgarũrũkĩte. Ikuũ rĩu itiramakia andũ. Mĩrimũ ĩrĩa ĩkumĩra nĩ mĩrimũ mĩritũ mũno. Mĩrimũ mĩritũ ariũ na arĩ ithe witũ. No Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na atũhotanĩre. Ngai witũ nĩ Ngai. Ndwari nĩ kũrekererio ndwari ciĩ thithi. Na tũtirĩ handũ hangĩ tũngĩrũthĩrĩria tiga mũtharaba-inĩ wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya kĩrĩa ũrenda kiugo-inĩ kĩa Ngai. Menye kĩrĩa ndĩrenda ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kwĩ rĩngĩ ngiraga ũguo ngaiguĩrĩra kanitha wa Ngai tha, tondũ ndũtaũkagwo na ndwĩmenyaga, na we nĩwe kanitha wa Ngai. No nyende Ngai ahe gwĩtaũkwo ndĩ kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ndĩ kanitha-inĩ wa Ũtatũ Mũtheru. No nyende Ngai akũhe gwĩtaũkwo kĩgongona-inĩ gĩa Ũtatũ Mũtheru. Nĩ tũheo gwĩtaũkwo na tũmenye kĩrĩa tũrenda. Menya kĩrĩa ũrenda. Mwathani arogocwo. Tũtikwĩgũmĩra maũndũ-inĩ. Ona mĩkĩre-inĩ ya maũndũ-rĩ, tũtikwĩgũmĩra. Kaba twĩgũmĩrĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai mũthenya na ũtukũ. Tondũ ũyũ nĩguo wĩra na hatirĩ wĩra ũngĩ. Ũyũ nĩguo kũrĩkĩrĩria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũthomete wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2, na nĩ ngwendaga gũkũririkania ũhoro ũcio wa Asipenazi. We nĩ amenyaga kĩrĩa arenda. Nĩ amenyaga arenda mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, kana anake a mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kwamenyekanaga kwa mũthamaki kũbataranĩtie andũ matariĩ atĩa. Ta wĩmenye mũrata wakwa. My friend, ta wĩmenye na wĩtaũkwo. Na ũmenye kĩrĩa ũrenda mũtũrĩre-inĩ. Na ũmenye kĩrĩa ũrenda mũtũrĩre-inĩ. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Niĩ nĩ ndĩramenya kĩrĩa ndĩrenda. Niĩ ndĩrirĩirie ũthamaki gũgatũrania naguo mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndĩrirĩirie gũtungata Ngai ũyũ na roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũhoreri, itarĩ na ngũĩ cia gũtũra makanitha, itarĩ na roho wa ũiru wa iheo cia andũ arĩa angĩ. Ndĩna gĩkeno nĩ tondũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli igĩrĩ na ngwendaga tũcokere hanini mũraini wa kanana. Na nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ ũgĩtaũkagwo nĩ ũhoro wa ibuku rĩa Danieli, ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo ateithirie akiuga, gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na ũmenyo wa ibuku rĩrĩ na kũguũrĩrio, na kũrathimwo nĩ andũ acio mena ũguũrio ũcio. Ũguo nĩgetha ũgĩe na kĩrathimo kĩega, rekei tũgĩe na ũguũrio wa ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio, tondũ wa mahinda marĩa tũratũra na mahinda marĩa tũrĩ. He mũndũ ũnjũririe kĩũria, na nĩngũmũcokeria o haha. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndiũĩ mũthenya, niĩ ndiũĩ ithaa, ona Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndoĩ. No signs, maũndũ marĩa marathĩtwo nĩ Bibilia, niĩ nĩ ndĩmonete na maitho maya makwa, na ngona ũndũ ũyũ nĩguo warathĩtwo kana wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, atĩ rĩrĩa mũkona ũna na ũna na ũna, mũkamenya gũka kwa mũrũ wa mũndũ kwĩ hakuhĩ. Rĩrĩa mũkona maũndũ maya na maya na maya, mũkamenya gũka kwa mũrũ wa mũndũ kwĩ hakuhĩ. Niĩ Jesu ũrĩa thomaga ũhoro wake, ndoĩ ihinda rĩa gũka gwa ithe. Araika arĩa me igũrũ matiũĩ ihinda rĩa gũka kwa Ngai. Matiũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa thomaga ũhoro wake na ũrĩa thomete maandĩko, niĩ nũmagĩrĩra maandĩko. Angĩkorwo acio matiũĩ-rĩ, niĩ ndĩ ta ũmenye. Ona ingĩkorwo ndĩ mũnabii mũnene wa ihinda rĩrĩ-rĩ, kaĩ ingĩgĩkĩra mũrũ wa Ngai? Ona itangĩgĩthĩgĩrĩria gũkuhĩrĩria araika arĩa marĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndiũĩ mũthenya wa gũka kwa Jesu Kristo. But signs and wonders, maũndũ marĩa mothe Bibilia ĩrathĩte rĩ, niĩ ndaniĩ ndĩ mũira wamo, nĩ ndĩmonete. Ũguo ngamenya gũka gwake nĩ gũkuhĩrĩirie. No ndigũkwĩra nĩ rũciũ kana nĩ oke kana angĩrokire ira aracererwo. Rĩu tũtigĩtie kwĩrwo nĩ okire na tũtimenye. Ti no menye oigire egũka ta mũici. Arokire na andũ matinamenya. Na andũ makahingicwo biũ. Atĩ nĩ ũronire mũndũ wahiũka ũguo mbere yaku na gĩtambaya kĩirũ. Akĩrĩria ũcio. Tigai matũhũhũ, thomai kiugo ũrĩa gĩtariĩ. Na hunjia mũtige kũmislead andũ a Ngai. Mũkĩheanaga ndĩti. Jesu gũka nĩ egũka. Na tondũ na inyuĩ mwĩna matũ ma kũigua na mũtiraigua, mwĩna maitho ma kuona na mũtirona, na mũtirataũkwo na mũtirĩ na ũkuũku wa kiugo kĩa Ngai, atĩ mũnabii arĩmenyekaga nĩ mũnabii ũnabii wake wahinga. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa Ngai amenyekaga na maũndũ marĩa araria. Maũndũ me kũraihu mũno magoka na makahĩtũka, makahĩtũka, makahĩtũka. Bwana asifiwe sana. Ti ndĩmwĩre ũmũthĩ ũyũ atĩ nĩ ndarĩrio nĩ Ngai atĩ nĩ ngũthamaka, ngũtuĩka mũthamaki wa bũrũri, na tiguo wĩra ũrĩa Ngai ahete. Niĩ Ngai ahete wĩra wa ũhunjia. Gwacoka gwakinya hĩndĩ ĩyo ngoiga Ngai witũ akinyagĩria rũciaro irathimo rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Kũrĩ mwana wa mũthiririmo wakwa ũgathana, hĩndĩ ĩyo nĩ mũgagĩkorwo kuo. Tigai maheni na mũtige kũgarũra kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũkeheria kana ũrĩa ũkongerera. Ũrĩa ũkeheria kairia ka i kana gakururo ga t, nĩ kweherio makeherio muoyo-inĩ na arĩa angĩ mongererwo matũhũhũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kaĩ itũhũhũ rĩrĩ rĩkinyĩrĩire thĩ Mwathani. Ngai ndũigue tha tondũ wĩtagwo Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra. Nĩ ndacokia kĩũria gĩaku. Niĩ ndirĩ ndĩti njũĩ na appointment ĩrĩa ndĩnayo na Mwathani nĩ gũthoma kiugo gĩake o mũthenya ndĩmwetereire noka nĩ ngũmũtaũkwo. Ndirabatara gwĩkwo introduction nĩ mũndũ harĩ Jesu. Onawe ndũgetĩkĩre gwĩkwo introduction harĩ mũndũ ya gũka kwa Mwathani kana ya Mwathani. Atĩ wĩrwo nĩ mũndũ nĩ wakĩona Jesu nĩ oka ekũ ũyũ. Onawe ũgakorwo ũmuonete. Haiyaiyaiya ũyũ nĩ mũthamaki na gũtirĩ ritho nginya rĩrĩa rĩ mbĩrĩra. Ona arĩa magakorwo mamocarĩ marĩa manene na magoro. Agĩũka tondũ no gũgakorwo na andũ marĩ mabirinji-inĩ. Ritho rĩu no rĩkamuona riuge ũrĩa nĩ Mwathani. No ũcio ti mũthenya wa ithako nĩ mũthenya wa itua nda. Bwana asifiwe sana. Ikara wetereire Mwathani. No ti ũikare wetereire Ngai wa bishop waku, apostle waku, ti apostle oiga nĩ oiga. Nĩ tũkwehera ũrimũ-inĩ wa ũmũndũ. Rekei tũingĩrie system itũ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kwerwo ũũ rĩ, ũkarora ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na tondũ nĩ muonete tũgĩcindana nakĩo, nĩ muonete haiya ibuku rĩa Luka rĩkĩhinga, atĩ mũthuri nĩ agakorwo na anake atano, atatũ makararia erĩ na erĩ makararia atatũ. Bwana asifiwe sana. Amba ũtige kũrora kwanyu mũciĩ, ona rora nginya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. No kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mahingithagia ũrathi. Mũtungatĩri nĩ agakorwo na anake atano mamũrĩte. Erĩ makamũkararia na atatũ magakararania. Tondũ nĩ maandĩko. Ndũgakue ngoro tondũ wa maandĩko maya. Na niĩ Ngai nĩ andeithagia na akahe kũiganĩra tondũ ndĩrethomera maandĩko. Bwana asifiwe sana. No rĩu thĩna nĩ ũngĩaga ũtaũku na ũkuũku. Ũngĩaga ũtaũku na ũkuũku rĩ, Ngai no atũiguĩrĩire tha. Ngai atũhe ũgĩ na ũmenyo. Kĩũria kĩu gĩaku ndinacokia na maandĩko, no ũguo ndoiga nĩ ndoiga. Na ũguo nĩguo niĩ njĩtĩkĩtie, na ndikũrũmĩrĩra Ngai ĩyo yanyu mũrenda nũmĩrĩre. Ndĩroririo nĩ mũndũ atĩ ndĩraga kwĩra andũ Jesũ mũthenya ũrĩa aroka nĩkĩ, na kwao nĩ merĩtwo. Icio nĩ ngai cia Milikomu. Nĩ ngai cia Masera Masetorofu, iria ciarĩtie ũhoro wacio nĩ mũrũ wa ithe witũ Jeremia. Mabali Masitarothu. Na macio ndikĩmainamagĩrĩra niĩ. By the way, ngoragwo ndĩ very fresh. Kwanja ũkĩgweta ũhoro wa Ngai ngoragwo ndĩ very fresh and very sharp. Hallelujah. Na ngakorwo thagathagĩte maandĩko harĩa ngũgũthomera. Onawe nĩ wega ũkoragwo wĩ very fresh and very sharp wĩra-inĩ wa baba, ti maũndũ-inĩ ma thĩ, wĩra-inĩ wa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Danieli 2:8, Nake mũthamaki agĩgĩcoka akĩmera atĩrĩ, Rĩu ndĩ kũmenya na ma atĩ mwendete kũraiharaihia ihinda. Nĩ mwaraiharaihirie ihinda andũ a Ngai, nĩ mwathomire handũ haha? Tondũ nĩ mũkũmenya atĩ ũguo njugire nĩ njugire. Tũmwendete kũraiharaihia ihinda. Tondũ nĩ mũkũmenya atĩ ũguo njugire nĩ njugire. Ĩno nĩ spirit ya dictatorship ta ĩrĩa ĩkuo. Ti mũndũ wendaga, nĩ roho. Haya, tareke tũingĩre raini ya kenda ĩ. Tũthome tuge atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, haha ndĩrenda wambe wone spirit ya wathani ĩ igũrũ mũno. Na rĩrĩ, mũngĩaga kũnyumbũrĩra kĩroto kĩu, Na mũmenyithie ũtaũri wakĩo-rĩ, ituĩro rĩanyu no rĩmwe, tondũ-rĩ, mwĩhaarĩirie mũũheenie na ciugo thũku, nĩguo mũnjarĩrie nacio. Mũira wa mahinda makaagarũrũo, nĩ kaba mũnjĩre kĩroto kĩu, nĩguo menye atĩ mwahota kũnyonia ũtaũri wakĩo o naguo. Mũira wa mahinda makagarũrwo. Ihinda rĩaku rĩgarũrwo. Andũ anyu matigĩrĩire wathiĩ kuona mũthamaki. No ũgarũrĩrwo ihinda wakinya harĩ mũthamaki. Metĩrwo kĩimba. Tondũ haha merirwo nĩ megũtemengwo. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũira wa mahinda magarũrwo nĩ tondũ mũthamaki nĩ arona kũrĩ ũndũ Ngai aharĩrĩirie gwĩka. Atĩ nĩ kaba mũnjĩre kĩroto kĩu nĩguo menye atĩ mwahota kũnyonia ũtaũri wakĩo o naguo. Ta reke ngũcokerere rĩngĩ raini ya kenda. Na rĩrĩ, Mũngĩaga kũnyumbũrĩra kĩroto kĩu, na mũmenyithie ũtaũri wakĩo-rĩ, ituĩro rĩanyu no rĩmwe, tondũ-rĩ, mwĩhaarĩirie mũũheenie na ciugo thũku nĩguo mũnjarĩrie nacio. Mũira wa mahinda makaagarũrũo, Hallelujah! Nĩ kaba mũnjĩre kĩroto kĩu. Nĩguo menye atĩ mwahota kũnyonia ũtaũri wakĩo o naguo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nũũ wĩna ũtaũri wa kĩroto gĩkĩ kĩa mũthamaki ũyũ? Angĩkorwo gĩakwa nĩ kĩrarema-rĩ, nũũ ũngĩ ũngĩhota? Nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũngĩhota gũtaũra kĩroto gĩaku wega. Ũgĩ ũrĩa ũheanĩirwo igũrũ, ũcio no ataũre kĩroto gĩaku wega. Ũmenyo ũrĩa ũheanĩirwo igũrũ, ũcio no ataũre kĩroto gĩaku wega. Kĩroto gĩaku kĩu ũrotete nĩ kĩrĩkũ? Kĩroto gĩkĩ mũthamaki ũyũ arotete nĩ kĩrĩkũ? Githĩ tũtirĩ ihinda-inĩ rĩa kuga ũrĩa tũrenda? Tũrĩ thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri. Na tũrĩ atirĩrĩri bũrũri. Kĩheo kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli aheirwo nĩ kĩa ihinda ta rĩrĩ na gĩkũhonokia bũrũri wothe. Kĩheo. Ũtaũku wa maũndũ ũrĩa Danieli aheirwo nĩ wa ihinda ta rĩrĩ na mũnyite wega, no nĩ ũkũhonokia bũrũri wothe. Na nĩ tũtwaranĩte na inyuĩ wega na ngathiĩ ndĩmũrutĩte na ngamwĩra tiga kũhoera thũ ciaku ũru. Andũ arĩa mahoyagĩra andũ ũru nĩ diviners, divination spirit. Ĩkoragwo ĩ njũru mũno. Na nĩyo yambararagia ngai cia nguo, ngai cia itambaya, ngai, ngai nyingĩ. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kĩndũ matatuaga Ngai. No ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũgũtua Ngai. Mwathani ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ũmenyo ũrĩa Danieli ahetwo nĩ wa ihinda ta rĩrĩ rĩa marakara ma mũthamaki. Ũtaũku ũrĩa Danieli ahetwo nĩ wa ihinda ta rĩrĩ rĩa mathũgũta ma mũthamaki. Na ũgĩ ũyũ ndũheanĩirwo wabici, ũgĩ ũyũ ndũheanĩirwo mayunibacĩtĩ, Ũgĩ ũyũ ndũheanĩirwo makolenji-inĩ, ũgĩ ũyũ ũheanĩirwo igũrũ. Rĩu nĩ ũgĩ wa igũrũ ũrabatarania, nĩ ũgĩ wa kũheanĩrwo matu-inĩ ũrabatarania, ti ũgĩ wa mabuku. Ibuku rĩrĩa rĩngĩheana ũgĩ warĩo nĩ rĩrĩ, ibuku itheru rĩa Ngai witũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningĩ andũ nĩ megwĩtungumania makĩĩtaga atirĩrĩri bũrũri, makiugaga wũi Jehova raini itũ nĩ ithuĩ atirĩrĩri bũrũri nĩ thengiũ nĩ gũtũ confirm. Nĩ thĩna wenda kuona maũndũ ma mĩnyonyo na sarakasi thĩinĩ wa rĩtwa-inĩ rĩrĩa atirĩrĩri bũrũri nĩ ũkũrĩona, nĩ ũkũmĩona. Nĩ ũkuona mĩnyonyo kũu gatagatĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. No rĩrĩ ti ihinda rĩa mĩnyonyo, rĩrĩ ti ihinda rĩa sarakasi, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ũũgĩ na ũtaũku wa maũndũ na ũtaũri wa iroto na cioneki, nĩgetha ũtharie njata ya mũthamaki. Ũyũ ũgwĩtwo Nebukadinezaru. Na ndiranyita kana nĩ mũranyita andũ a Ngai, na rikorwo mwataũkwo. Na ona wanyita ndũkanyandĩkĩre hau atĩ ũrĩa wanyita. Kwĩ mbara mwĩrũithagia itarĩ ho. Ndũkanetue kĩmenyi. Nĩ tũĩ nĩ ũĩ. Uga ĩĩ nĩ ndanyita. Ũũgĩ na ũtaũku ũyũ waheirwo mũrũ wa ithe witũ Danieli ũkũhonokia nginya andũ arĩa aganu. Ago aya na Akalidei aya na aragũri aya mathiĩte kwĩ mũthamaki aya wa Kadabra wa Kadabra aya mekũhonokio nĩ ũũgĩ wa Ngai. Mekũhonokio nĩ ũmenyo wa Ngai witũ. Mekũhonokio nĩ ũtugi wa Ngai ũyũ. To no kiugo kĩmwe tu, no ihoya rĩmwe tu, no ihinda rĩmwe tu, Danieli arũgamie mũndũ wa Ngai, thĩ yothe kũmenyeke Danieli nĩ mũndũ wa Ngai. Kiugo gĩkĩ na ũtaũku ũyũ Danieli ahetwo gĩkũinainia spirit ya dictatorship ya mũthamaki Nebukadinezaru. Ũyũ Ngai ndacenjagia. Na tondũ we Ngai ũhũthagĩra hiũ iria nduhu nĩgetha wĩgocithie, No nyende ũhũthĩre ta rũhiũ rũrũ rũtuhu. No nyende ũhũthĩre kĩgongona gĩkĩ ta rũhiũ rũrũ rũtuhu, nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie, tondũ wĩtagwo Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũthamaki no arathũgũta, ona no ara insist atĩ mũngĩaga kũnyumbũrĩra kĩroto kĩu na mũmenyithie ũtaũri wakĩo rĩ, ituĩro rĩanyu no rĩmwe. Na nĩ ma ituĩro rĩanyu no rĩmwe tondũ harĩa rũgongo ekugĩte nĩ mũgũtemengwo. Na hena gũthiũrũrũka kwa mahinda kũrathiũrũrũka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Andũ aya ũmenye nĩ mambĩrĩirie thiomi cia Gĩsuriata. Mũthamaki akĩona ĩno nĩ mĩnyonyo na ĩno nĩ sarakasi. Bwana asifiwe sana. Nake akĩrũgama wega arenda kũmenya kĩroto kĩrĩa arotete na ũtaũri wakĩo. Ndagarũrũkire. Ndainainirio nĩ mĩnyonyo ĩno ya Asuriata. Ndainainirio nĩ rũthiomi rwa Asuriata. Ndamakire ta ũrĩa we wanainainio, ta ũrĩa we wanathũngũthio, ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio, ũkainaina ũkagarũra matua maku. Ngai ndũkanareke kĩgongona gĩkĩ kĩgarũre matua makĩo na marĩa nduĩte. Mwathani wa athani atwathanĩre na atũhithe kĩgongona gĩkĩ na hithe mũno, tondũ nĩ matua tũtuĩte ma gũtungatĩra Ngai, na thĩ ĩno nĩ ĩkuona na nĩ ĩkũigua na nĩ ĩkũmenya atĩ kwĩna Ngai matu-inĩ wĩkaga maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Tareke na ndũkoime mĩtambo-inĩ, ndũkoime mĩtambo-inĩ, twĩkĩrĩrwo rwĩmbo mbara nĩ nene ndĩ rũgendo-inĩ. Sara, ta twĩkĩrĩre rwĩmbo rũu. Ũrũthikĩrĩrie ũikarĩte thĩ. Nĩwe twetereire Sara, ũtwĩkĩrĩre mbara nĩ nene ndĩ rũgendo-inĩ. Mbara nĩ nene ndĩ rũgendo-inĩ, nĩ ngwĩhokete Ngai wakwa. Njĩrĩgĩrĩire mũthenya mwerũ wa kũhurũka kwa arĩa atheru. Ngakena mũno gĩkeno kĩingĩ ndaima mwĩrĩ-inĩ hotanĩte. Ndamenya wega mbara cia mwĩrĩ na ndeto cia andũ nĩ ciathira. Rũgendo rũrũ ndirĩ na mwaro kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ. Na niĩ nĩ njũĩ mwĩhoko wakwa, gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani. Mathĩna mothe na mbara ciothe nĩ njũĩ wega ndahotana. Mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Caitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio. Ndũkanerigwo nawe rigwo hingo ya igai nĩũkarĩra. Mũthenya mwerũ ciatwetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki. Wethe kĩroto na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ ga kĩrĩma. Mwĩrorerei maũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio. Rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he Mwathani. Mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ. Ndũrĩrĩ ikona ũtheru andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ, marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ Thũmbĩ ciao cionokio magĩtua cira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩakehoca na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki nao araika marigicĩire makĩhuhaga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Mwathani arogocwo. Mbara ĩno nĩ yaritũhire mũno. Ya mũthamaki kũ dictate ũrĩa arenda gũikare guo. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkũnyihia hinya wa ũthamaki wa Nebukadinesaru tiga ũũgĩ wa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ gĩkũhonokia athuri aya na atumia aya, na ndiũĩ kana nĩ harĩ atumia, na matige kũraiharaihia ihinda tondũ nĩ merirwo nĩ megũtemengwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgũtharia mwĩtĩo ũyũ wothe wa mũthamaki na dictatorship ũyũ wothe wake to ũmenyo ũrĩa Ngai aheanĩte kĩrĩ kĩheo, to ũtaũku wa mathaithana ũrĩa Ngai aheanĩte. Ariũ na arĩ Ithe witũ, ta rora maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ nĩ gũtuo tuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, na ithanwa rĩ nĩ kanyamũ kaigana ũguo ona nĩ kanini, no ũrerwo atĩrĩrĩ, ta reke ngwĩre, mũhũthĩri wa ithanwa rĩ nĩ mũtirĩrĩri bũrũri, nĩ mũrĩmi mũnyinyi, tondũ andũ arĩa mena hinya rĩ makĩrĩ na macini cia gũtema mĩtĩ, andũ arĩa mena ũhoti rĩ makĩrĩ na matingatinga ma gũtema mĩtĩ, no gathanwa gaka nĩko karerwo atĩrĩrĩ atĩ gakang'aũrania mbarathi na mũmĩhaici. Mbarathi rĩ ikuaga nene na thamaki, na nĩ ũtuĩrwo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, no ndũrĩ ũreĩtĩkia. Ũramba kũrora guka wanyu arĩ kĩ, ũgakorwo ona ndoĩkaine gatagatĩ-inĩ ga athuri a mĩtaa na nyumba kumi, ona ndarĩ cibũ handũ, ũkarigwo ũngĩng'aũrania ũthamaki atĩa we gathanwa kanini. Ngai ũyũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai ũyũ nĩ agũteithie kwĩmenya na gwĩtaũkwo, no ũmenye kĩrĩa ũrenda. Azipenazi nĩ amenyaga kĩrĩa arenda, nĩ ataũkagwo nĩ kĩrĩa arenda, nĩ ataũkagwo nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ arenda. Mũthamaki nake nĩ arataũkwo nĩ kĩrĩa arenda, na ndarenda counterfeit ya raini ya Jehova, na nĩ aramenya andũ aya mena mĩnyonyo, anajua andũ aya nĩ kũraiharaihia mararaihia ũhoro makiuga mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. Nake nĩ aingĩrwo nĩ roho wa dictatorship, na nĩ ahĩtĩra andũ a Ngai noiga nĩ ekũmatemenga. Mekwaga gũtemengwo nĩkĩ? Nĩ tondũ wa Danieli mũndũ mũthingu wa Ngai, na nĩ tondũ wa kĩheo kĩrĩa Ngai aheire Danieli. Ũguo kĩheo gĩakwa, kĩheo gĩaku no kĩhonokie bũrũri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kĩheo gĩaku, kĩheo gĩakwa no kĩhonokie bũrũri. Kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Danieli igĩrĩ Raini ya kenda. Na rĩrĩ, mũngĩaga kũnyumbũrĩra kĩroto kĩu na mũmenyithie ũtaũri wakĩo-rĩ, ituĩro rĩanyu no rĩmwe, tondũ-rĩ, mwĩhaarĩirie mũũheenie na ciugo thũku nĩguo mũnjarĩrie nacio. Mũira wa mahinda makagarũrwo, nĩ kaba mũnjĩre kĩroto kĩu, nĩguo menye atĩ mwahota kũnyonia ũtaũri wakĩo o naguo. Kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũyũ aromũrathima na amwĩke wega. Tũririkane mũthenya wa Friday nĩguo tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mahoya maitũ ma bũrũri na nĩ tũtwaranĩte wega na Ngai witũ. Nĩ tũtwaranĩte wega na mwene ũhoti. Rekei twĩnyihĩrie Ngai. Rekei twambararie Ngai. Ũmenye ũtuĩtwo mũtirĩrĩri bũrũri, na mũtirĩrĩri bũrũri nĩ magongona marĩa mamũkagĩrwo nĩ Jehova Ngai, nakuo gũcokia kwa igongona nĩ thĩ ĩgwatha igũrũ, nĩ igũrũ rĩgwatha thĩ, nayo thĩ ĩgũcarie nĩ ũndũ wa irathimo cia ũthamaki wa thĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũtinde na thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. Na tũthiĩ na mbere na mahoya tũrĩkĩrĩrie wega. Rekei tũhoe. Nĩ ndagũtĩa we mwene ũhoti. Nĩ ndagũtĩa we mwene thayũ. Ti itherũ wĩ Ngai. Nĩwe ũtũtuĩte atirĩrĩri bũrũri. Ngai tũgitĩre na ũtũmenyerere na ũtũteithie tũtikagwe kĩgeranio na kĩmwe gĩa tirĩrĩri bũrũri nĩgetha ũtwĩhokere kĩrĩa ũrenda gũtwĩhokera mũhuro ũyũ wa riũa. Nĩ njĩtĩkĩtie ũguo Ngai. Nĩ tũrĩrĩte mĩaka mĩingĩ, nĩ tũthĩnĩkĩte mĩaka mĩingĩ, nĩ twagĩte financial breakthrough mĩaka mĩingĩ, nĩ twagĩte hinya mĩaka mĩingĩ. Githĩ tũbĩragĩra o ũhoro-inĩ wa magongona ma tirĩrĩri bũrũri? Ngai tũteithie. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie. Wĩgocithie Ngai. Jehova tũririkane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe mehokekaga na icunjĩ cia ikũmi, igũrũ rĩa andũ arĩa othe mehokekaga na mĩhothi ya kwĩyendera, igũrũ rĩa andũ arĩa maheanaga indo ciao na ngoro theru na meciria matheru. We wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ tũkwĩrana mathaa ma hwaĩ-inĩ na Friday no tũkĩrĩ hamwe na rũciũ tũrĩ o hamwe Jambo Radio. Kĩũngano gitũ no kĩa mweri mũgwanja mweri inyanya gũka ũguo na Ngai nĩ egũtũteithia. Bye bye, God bless you.